Wagi wa mbura ya kũigana ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa irio na maĩ kaunti-inĩ 23 na gũcũngĩrĩria ng'aragu ĩrĩa rĩu ĩcacĩte kaunti-inĩ 20. Andũ na mahiũ marĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkanio nĩ ng'aragu ĩno akorwo thirikari ndĩgũtacũkia makinya ma naihenya gũthaĩrĩra Akenya hamwe na mahiũ. Kaunti cia Laikipia, Tana River na Tharaka Nithi rĩu cionganĩrĩirie na kaunti ingĩ 7 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Kaunti ici 7 iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene ikoragwo irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri iria nĩ hamwe na Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit kũrĩa ng'aragu itarahoyanwo ũhoro. Mĩena ĩngĩ ya bũrũri kũrĩa ng'aragu ĩkũrĩire aikari maitho nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri mwena wa Kieni, Embu, mwena wa rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, Narok, kaunti 2 cia Ikamba-inĩ na kaunti ingĩ 3 mwena wa Gĩcũa-inĩ. Rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ rugĩte ng'aragu ndĩhĩrĩirie kaunti-inĩ cia Baringo, West Pokot na Lamu kũrĩa gũkoragwo na imera nyingĩ cia ng'aragu. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa magavana kuma kaunti itiganĩte morĩtie thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya gũthaitĩra mũingĩ na mamirioni ma mahiũ marĩa rĩu mang'etheirwo nĩ gĩkuũ. Marenda thirikari nene ĩrekererie mbeca cia kũigana kũrĩ kaunti nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Magana ma arutwo a Hutu marerĩkana nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo magĩethera mahiũ gĩa kũrĩa hamwe na maĩ. Actually, to request the president to announce the situation as a national disaster, because it is indeed a disaster. As was said rightly, this is probably without doubt the third consecutive rain season that has failed, and we are facing a very, very severe situation. People are trekking many kilometers, on average 30 kilometers, to look for water. The boreholes are frequently breaking down. The cost of repair and water tracking is a big issue for the counties in northern Kenya. Na rĩrĩ mbura ya mweri wa 10 na mweri wa 11 ĩgũthiĩ nyihĩte, magavana aya makaire thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũheana ũteithio wa irio, ndawa na maĩ hatarĩ gĩthimi na gũcokanĩrĩria hamwe ikundi iria iraheana ũteithio nĩguo ũteithio ũcio ũkinyĩre arĩa mahutĩtio mũno. Nilipoteza maelfu ya mifugo kwa sababu ya shida ya maji na malisho. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali kuu na pia kwa marafiki na donors ni wasimame na sisi wakati huu mgumu. All those NGOs who are supporting should at least liaison with the county steering group so that we plan and avoid duplication. Finally, I want to thank His Excellency the President for at least alluding to the problem in his inauguration speech, that there is a problem. But we want him to give further direction so that interventions can be done timely before we slip to crisis. Ũgĩkinyĩria mweri ũkĩte, Akenya milioni 4,350 megũkorwo makĩbatara ũteithio wa irio na maĩ kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu. Kwa ihinda rĩrĩ ciana 900 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ ihutĩtio nĩ ng'aragu na ũgima wao wa mwĩrĩ ũgathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Namba ya atumia arĩa marongithia hamwe na arĩa mohete nda na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na ng'aragu ĩkinyĩria atumia 134 na namba ĩno ĩrecukĩrwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũnyagĩtie mĩhuko 40,000 ya irio cia mahiũ iria ciongereirwo hinya nĩguo gũteithĩrĩria mbũri na ng'ombe kaunti-inĩ 7 kwĩgitia marũrũ ma ng'aragu ĩno. Mũhuko ũmwe wa kilo 50 no ũhũthĩke mweri ũmwe harĩ ng'ombe na thikũ 100 harĩ mbũri. Aikari kaunti-inĩ iria ihutĩtio marerĩkana gũtiganĩria mahiũ makĩoha thabarĩ ndaya cia gũcaria irio na maĩ. Rũhonge rwa NDMA no rũraheana ndithũrũ ya bũrĩ nĩ ũgũteithia kũgucia maĩ kuma ndobori-inĩ kaunti iria irĩ irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.